Ikiambĩrĩria mũrurumo wa mirurungano ya kuhamurithia afitha murugamiriri wa IEBC Ezra Chiloba igũrũ rĩa gũtindĩkĩrĩria mogarũrũku komishoni-inĩ ya gĩthurano, ngwatanĩro ya NASA yambĩrĩirie na mũrũrũngano ũmwe o kiumia igĩtuĩka ĩrĩ o kiumia, na kuma kiumia tũrorete yugĩte atĩ ĩrĩtabanagia mũrũrũngano o mũthenya, no ĩkindĩrĩte atĩ mũrũgamo ũyũ ndũkwenyenywo nĩ mũndũ o wothe. Tumemweleza Bwana Matiang'i ya kwamba hana mamlaka kisheria wala kikatiba kupinga maandamano ya wananchi ambayo iko katika katiba ya Kenya yenye Wakenya walipigania. Katiba inatoa ruhusa kwa Mkenya yeyote kuandamana kwa amani, na maandamano yetu yote imekuwa ya amani. NASA yugĩte atĩ thirikari nĩ kĩhoto kĩayo ĩrahotomia ĩkĩmĩgiria gũtonya gatagati ka mĩciĩ mĩnene ĩkĩrũrũngana, igĩtĩkĩra atĩ nĩma mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩrarehe hathara, iroiga atĩ thirikari niyo ĩragonderera wĩra-inĩ wa kũheana ugitiri. Maandamano yote yale ikifanyika na Wakenya, iwe hapa Nairobi, iwe Turkana, iwe Vanga, iwe Moyale, polisi wana jukumu ya kuhakikisha kuna amani kwa kulinda na kutetea haki za wale ambao wanaandamana mpaka wamalize maandamano yao. Mũtongoria wa NASA Moses Wetangula aroiga atĩ nĩ ũhinga kuona ofitha wa mũingĩ wa gĩkĩro kĩa Matiang'i agĩtara hathara ya mwena ũmwe, akariganĩrwo nĩ ruo na ngero ĩrĩa ĩgeretwo arũmĩrĩri a NASA. Mirurungano-inĩ ĩno andũ 30 nĩ magurarĩtio, 7 ao na rithathi, amwe makĩgũthwo na ngari nĩ mũndũ agĩthara, ngero ĩrĩa NASA ĩroria thirikari ĩtige kũhingĩra maitho. Mr. Matiang'i, why don't you engage a lawyer to advise you on the constitutionality of your actions, utterances and threats to innocent Kenyans? You have no power or capacity to ban lawful protests and or demonstrations. Do you know what he replied? A single word: nonsense. And I simply sent back an SMS to tell him, that is exactly what you are. Arrogant, distasteful, and unfit to hold public office. And indeed, that is what he is. Gũkĩrĩ ũguo, ngwatanĩro ya NASA ĩbatithĩtie mĩrũrũngano ya rũciũ nyina wa mĩrũrũngano, nĩkoiga atĩ gũtirĩ barabara ĩtakahungura Nairobi, Kisumu na Mombasa ikinya rĩrĩa rĩaya kwambĩka mũng'ethanĩro wa mwanya gatagati ka maobitha borithi na arũrũngani acio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.